na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ karibu sana rĩtwa rĩakwa nĩ Njĩra wa Gĩthĩ mũthĩ tũthome maũndũ maingĩ mũno ndanaigua mũndũ akĩnjũria ũhoro wa mũgũnda ũkanjũria mũgũnda ũgũragwo atĩa mũndũ athimaga atĩa akamenya nĩ 40 by 80 nĩ 50 by 100 nĩ 100 by 100 nĩ kĩ gĩthimagwo bacon nĩ kĩ bacon ĩkĩragwo kũ boundary ũngĩkorwo na thĩna wa mũhaka na mũndũ ũrĩa mũriganĩtie mũndũ ekaga atĩa mũndũ ratwe nake mũthenya wa mũthĩ nĩ surveyor kwenda mũngeragia kuga atĩ surveyor no mwĩte thoroughfare ũrĩa kwenda kũmwĩta no irake nĩ surveyor nĩo mathimaga mũgũnda nĩo makwĩraga mũgũnda ũcio ũkoragwo ũigana atĩa no ndikane gũtwĩra nginya thogora no manditamainaga mũgũnda kuma atĩa nĩtũgũthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mũtaratara ũcio wa kũmenya gũthima ona kũgũra mũgũnda ũtanagũra agĩrĩire gwĩka atĩa ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũhoro wa ũigana na mũigana wa mũgũnda ndũmĩra namba ita SMS yũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 mũgeni witũ aimĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kikuyu ĩkoragwo kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩwe ũkũrũgamĩrĩire gĩkundi bado kĩa masurveyor kaunti ĩyo ya Kiambu reke tũmũnyitie ũgeni na tũmwĩre karibu sana tondũ rita rĩake rĩa mbere gũka gũkũ mũndũ gwĩtwo Kĩgathĩ kuhana atĩa kwa muno karibu sana gũka ndageria ku introduce ũrĩa kwagĩrĩire wega muno yes njatagwo Kĩgathĩ yes kana Steve Kĩgathĩ wa Kĩonywe na ndi surveyor wa mĩgũnda yes na survey ti gũsurvey maũndũ maingĩ nĩ boundary kũmenya mĩhaka ĩrĩa ĩgwĩka atĩa ĩkũigwo nĩmetagwo na witũ Kikuyu wetagwo Sigona Kikuyu constituency karibu sana gũkũ gwitũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka haha na tũkehoka nĩ tũgũkorwo na ndereti njega na makĩria ciũria akenya makoragwo nacio ciĩgiĩ ũhoro wa mũgũnda nĩ ũkũhota gũtũcokeria makĩria wĩ mũtaaramu tondũ nĩ ndakona surveyor haha we nĩwe surveyor wa mbere gũka haha surveyor athomagĩra kĩ kana mũndũ nĩgetha mũndũ atuĩke surveyor nĩkĩ ambaga kwamba gwĩka surveyor nĩ course very deep tondũ no makorwo wĩ mathabu maku na ũkorwo wĩ maũndũ metagwo physics tondũ nĩ maũndũ marĩa mathomaga trigonometric na andũ ciothe iria andũ moragia mũno cosine na andũ mathabu marĩa mandaragwo nĩmo mathomaga mũthama surveyor na wagĩthoma qualify kana hihi wagĩthoma ũgatuĩka register surveyor na ũkaregister na body ĩtagwo ya ISK Institute Surveyors of Kenya wakĩhota license ya kwambia wĩra masurveyor nĩ maingĩ Kenya he matarĩ maingĩ mũno ĩgo thirikari mũno yatũmaga andũ ao mathiĩ masurvey mĩgũnda no for now kwĩna private surveyors aingĩ mũno mĩrango nĩ mĩhingũre mũno na cukuru nĩ cigĩte nyingĩ mũno tũna cukuru ya Nairobi University nĩ hoba surveyor tũna Kenya mwĩtagwo KISIM Kenya Institute of Surveyors and Mapping ĩrĩa harĩa Kasarani hau Kasarani na tuna Junior Center ĩrĩa harĩa Thika Road mũndũ othe no athiĩ tarutani no thiĩ thomere ku KISIM no gũthomera nĩkĩ nĩ warĩ qualify no mathabu na no geography na physics nĩ ũkũthiĩ no ndekere surveying nĩ harĩ rĩngĩ ĩkorwo ĩtagwo Technical University no harĩa ĩtagwo Kenya Polytechnic ona nĩ hena surveyors ega mũno so it's a broad spectrum mũndũ athoma kahinda kaigana atĩa nĩ ũkũringa kĩrĩa wathoma ũkũrĩa thoma diploma nĩ gũthiĩ 3 years aikora ĩka degree nĩ gũthiĩ ona 5 years kũringana na ũrĩa ũgĩthoma haya rĩu rĩ no wagĩtuĩka surveyor nĩ njiguaga kwĩ andũ aingĩ nginya kũrĩa angĩ metaga QS nĩ njiguaga ndenda ũtũtigithũkanie nĩ njiguaga gwĩ quantity surveyors rĩu acio matiria na ũhoro wa mĩgũnda pasi rĩu acio mahota kũmenya volume ya tĩri acio makorwo thĩinĩ wa industry ya engineering nĩ makwĩra atĩ barabara ĩno ya bypass ĩgĩakwo rĩ nĩ tĩri ũigana ũkuma thĩinĩ wa barabara-inĩ yothe ĩngĩ nĩgetha barabara ĩkorwo ĩ level no mũtithoma indo imwe no ndĩgũkorwo mathomete tuinĩ tũigana tatũ na ũguo twa land survey haya rĩu reke tũke ũhoro wa mũgũnda mũgũnda ũthimagwo atĩa mĩgũnda nĩ science not a science no ta ũrĩa mũndũ akĩragwo ũthuga irio atĩa mũndũ qualify na mũndũ ũkĩrĩ surveyors nĩ mĩgũnda ĩthimagwo kũringana na ũrĩa tarĩu nyamũ ĩtagwo hectare mĩgũnda ĩthimwo na in terms of hectares kona handĩkĩtwo 0.2 ha rĩu yo nĩ kuga nĩ 5 acres nĩ ũkĩmultiply menye convert into acreage tarĩu ĩkorwo nĩ hectare ĩmwe yumaga ĩka cigana hectare ĩmwe rĩ hectare ĩmwe nĩ 0.4 acres atĩ ndinanyita 1 hectare ĩtagwo 0.2 hectares rĩ nĩyo 5 acres 0.2 ũngĩna handĩkĩtwo 0.2 ha ũkamenya nĩ eka cigana nĩ 5 hectares icon 0.4 ha kamenya nĩ ĩka ĩmwe
0.4 iyo ni ĩka ĩmwe ũngĩthiĩ wone nyamũ ĩtagwo 0.05 ha nĩ ĩtagwo eighth 50 by 100 okay multiply by 2 yuka 0.1 ha ndikenyite atiriri ĩka ĩmwe ri nigetha twambe tũnyite ri hakti ĩmwe kona ĩka cigana hakti ĩmwe ng'ima ngiro ni 1 ha 1 ha ri ni tondu mwe tũiga atiriri 0.4 0.4 ha iyo ni ĩka ĩmwe okay ũngiuga 0.8 ha iyo ni ĩka igĩrĩ ni ĩka igĩrĩ uthi multiply ũngĩdivide 0.4 ha maita mana ri yuka 0.05 0.01 0.01 kwa iyo ni kia kimwe na niho igwa hana kon niho igwa andũ makĩconvert rĩrĩ hena 100 by 100 atĩ ndĩagũria kia 100 by 100 na kia gĩa quarter kia 100 by 100 gĩthimo 0.093 na 0.0 na 0.1 those are two different things 0.1 ĩtagwo hectare niwe ĩtagwo quarter 0.1 nĩ ĩtagwo quarter kuge ingĩona nyandĩkirwo 0. Tondũ rĩrĩ 0.4 ri nĩ ĩka kũgĩgania maita mana ri good yuka 0.1 0.1 nĩ kuga atĩrĩ ĩka ĩmwe na cigana inya cia quarter haya koguo eighth maita merĩ mangĩ merĩ ri 0.05 good iyo nĩ ĩtagwo eighth ko ihodo mo ũngĩambĩrĩria quarter ya 0.4 koguo na njĩra nguhĩ koguo na gũtinia hanini nĩ gũikara ona ngĩũria cirio nĩ njĩra itererenda kũnyita na ihenya tondũ nĩ drama menyo nani kĩndũ kĩrangiona nĩ kũgia mwĩroreri koguo hectare ĩmwe ri 1 ha nĩ ĩka igĩrĩ na nuthu good gweda okio gure nĩ ũngĩahĩngĩcĩka nĩkĩo ndakwambia na 0.4 kamenya nĩ haya wanjĩra eithire nĩ 0.05 yes he handũ ndĩndagũra mũgũnda ngona nĩ 0.04 it's okay thĩinĩ wa nyamũ ciĩtagwo zoning the least you can buy kana ũngĩtinia togo nta Kajiado kana Kiambu rĩ 0.04 iyo nĩ acceptable nĩyo nĩ ta 40 by 80 the 40 by 80 uka 0.03 rĩu iyo nĩ gatagatĩ nĩ ta 90 by 100 90 by 50 oguo na nĩ acceptable no njaka and ũkwa rĩkĩtwo 0.045 which is 50 by 100 0.45 conversion itũ ya survey rĩ nĩ Mũgĩkũyũ aigaga igana kwa igana no ndũ yatigana rĩu quarter kona 104 by 104 ndĩmathiĩ magathengia kare 104 feet by 104 feet haya rĩu reke njũrie barabara na yathimagwo atĩa barabara ĩkorwo ĩrĩ komene mathaa maya rĩ nĩ thirikari rĩ nĩ ya 30 feet 30 feet 9 meters 9 meters rĩo tũthiaga gũthima mĩgũnda rĩ nĩ tũthiaga nyamũ kwa kanjũ nĩ wa approvals twatwara PPA 1 tũheo PPA 2 the requirement ya bene ũkorwo barabara yothe kwa 9 meters 9 meters haya 9 meters rĩ we live ya thitima rĩ na we live ya maĩ na rĩngĩ ciwa na walking path rĩ ciana citaragwo atĩa we live ya thitima na nĩko rĩngĩ okorwo nĩ thitima ici nene rĩ ici cia thitima ici nene ici gwatuĩka ithiaga Ũganda ici ya Ũganda rĩ nĩ ũkorwo rĩngĩ na 30 meters 15 meters per day na 15 meters per day yakwa gatagatĩ-inĩ it depends nĩ live ya aina gani no maita maingĩ makorwo mehenere 100 feet haya no ũkĩrĩria thitima kwa mũndũ asa ndũgĩkĩria thitima kwa mũndũ mũthiaga atĩa no maka thitima ĩkorwo ĩkĩgera either barabara-inĩ access road harĩ na access road kana harĩ na boundary no tondũ mũndũ ũcio ũkorwo wĩ wist ndũngĩgaĩkana agĩkorwo nĩ wageria thitima hau ũndũ wĩgaĩka ndũngĩaka tondũ nĩ kũrĩ na thitima cikorwo cina on high voltage atĩ nĩ ira affect nya mũndũ maũndũ ma mũndũ haya ũhoro wa mũhaka rĩ mũhaka nĩgetha mũndũ ndagatonye gwaku agĩaka rũthingo agĩrĩire gwĩka atĩa iyo nĩ topic imwe nene mũno tondũ nĩkĩo igua Lord is very motive nĩ igua andũ makĩrwo nĩ rwa mĩhaka tondũ rĩngĩ wagĩthire handũ gĩa kana ndwambĩte gwĩta surveyor cia gũthimĩra harĩa bacon kana gĩtoka bacon gĩtoka harĩa gĩkĩrĩirwo na surveyor wa mbere akona kĩndũ gĩtagwo map no makorwo na map tondũ map nĩyo compass itũ nĩ tũraga harĩa mũgũnda ũkĩrĩ twagĩthima na science itũ tukamenya mũgũnda ũyũ ũngĩuma ĩka ĩmwe rĩ nĩ ũkĩrĩ na measurement iria kĩhanĩtwo harĩa ũguo nĩ ũkũhota ku define boundary ya between your neighbor na harĩa ũkĩrĩ through the mapping koguo ta rĩu rĩ angonete gwaka ndĩraka mwena wakwa rĩ njagia gwaka harĩa bacon ĩkinyĩte kana
heguthia atia nigetha riri ihiga ritigacomoke njagirwo kana na thiini wa mugunda ni fati komutina na bara ri eto mari megi matikome bara rumune consensus mukagina your neighbor toro rugiru rwa safu andu eri go umwe komuthani no mugi atiri mwakire on the boundary no ikohe na gathina bacon itigo kona etoro bacon ti yako ni athikari torenda migode ngiri nyamba ina bacon you as a reference point uruge munya bacon yo gumethegera hanini ugo ngone tafiti bijira to kana inya oikera ugiru wakwa gugu no ni ona ni tikihoto torwa riri ni ukena mundu nake okawekera ugiru wake ni hati ona kagapu ke hau ina ni gogo ni kiga ni wega muno mukagirira na neighbor no mushero ugiru mwe kana hihi uge mo yake back to back tori yake ona ati muke ne mina muke ni bas ku mundu mo ni consensus haya mundu akenda kwanjiriria kugura mugunda ri haya kana ungenda kwamba guthima ni njira riku mukenya angihuthira tari wa njira ni 0.45 ni eithire ngumenya atia ni eithi no mwaka info surveyor haya ni gora kaingĩ ũkoraga mĩgũnda mĩingĩ nĩ yekĩrwo baconing na ũkandĩkĩrwo ũguo no rĩu rĩ ũgakora rĩngĩ ndũkinyanĩire mũndũ angĩthima atĩa kana angĩmenya atĩa njĩra cimbora gĩthĩnji nĩ kũmenya atĩ andũ magũraga mĩgũnda matekwamba gwĩka nyamũ ĩtagwo due diligence na nĩkĩo igua kwĩna maũndũ maingĩ megiĩ bũrũri witũ atĩ andũ marathi makagũra mĩgũnda okorwo nĩ harĩa wonirio mũgũnda tiho rĩu ũreka atĩa nĩkĩo tũrataara andũ wa mbere okorwo nĩ mũgũnda ũragũra process ya mũra nĩ ĩkoragwo ĩhũthũ mũno nĩ ũkamba kũneo title deed ya mwene mũgũnda registered owner akune copy ya title deed wabe uthie kwa Ministry of Lands wabe ikasearch ikagwa atia search uthi na copy ya title deed uthi wa apply on the counter ati nikora search ya mũndũ ũrĩkũ ya mũgũnda ũyũ ndikĩrĩ kĩngĩ ũbataraga ona hihi na pin number yaku na copy ya kwa ID it just takes 3 days search ya kiuma na search yugaga atia sabata gwika search ni kuga atia mũgũnda ũcio kana ni wa mwene ũcio title andĩkĩtwo kana nĩ genuine owner ogo ne we genuine owner ritwa ritwarane riria ri title-ini na search-ini na ID yake itwane to no ko rigitwo kama wa githĩnji na he kama wa githĩnji kazini waku na he njoroge wa githĩnji sorry na he njoroge wa githĩnji uri kazini waku na he njoroge ũngĩ wa githĩnji na etagwo wa broto gwĩtagwo ũguo kĩrĩa difference nĩ kĩ nĩ ID uno mwako very careful na ID ya mũndũ ũcio wakunengera mũndũ ũrĩkũ to no akĩri mũndũ wa kazini yake haya kĩrĩa gĩkoragwo search-ini wathika search ri search hena mũndũ maingĩ mũno search nitakuenta thakame ya mũndũ ũrĩa athire plot arĩ gathimwo kamenya kana hena kamũrimũ fulani rĩu search ni kũraya wega mũno kamũndũ ũcio nĩ karoni na roni no magamũgĩkirie roni ni ũkũraya kamũndũ ũcio kwandĩkwo hau search-ini search ni kwa wathi gwĩka wathi kuoya roni ri ũthia watwara title yaku thĩinĩ wa bengi correct as a collateral nigetha ithia andĩkwo kũrĩa atĩ mũndũ ũcio wĩna rũ wĩna nĩ attach ĩtagwo kwa attach ĩkandĩkwo harĩa thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo green card green card nĩ form ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa registry ĩkoragwo under the custody of registrar hau nĩho cikoragwo ci thĩinĩ wa maita maingĩ cikoragwo ci manual nĩ ibuku rĩrĩa rĩkagwo mũndũ fulani green card ĩyo nĩ ĩheanaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ oimĩte kwa wang'ania hĩndĩ ĩna ũgĩtransfer ng'ania ukigayania mĩgũnda ĩtatũ ukimania namba ingĩ njerũ rĩu mũndũ ũcio wathika search nĩguo kwĩraga hihi mũgũnda ũcio kana wĩna nyamũ ĩtagwo restriction restriction kwa atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ mũhinge no ko hihi kwĩna ngahĩa cia mĩgũnda mũtĩiguithania family-inĩ wakorwo nĩ ũhingĩtwo ũcio ndũngĩendio mũgũnda he mũndũ ũkoragwo yandĩkĩtwo caveat caveat nĩ kuga atĩ thirikari nĩ yokire ĩkĩakoya bypass hau hanyu na ĩkĩmũrĩha na ũrĩa mangĩakĩtwo nĩ marĩhirwo rĩ no ũthiĩ gũtagatha kũrĩa kwa land registry atĩ barabara nĩ ĩgĩtwo we have acquired this much as bypass ũcio mũndũ ũngĩendio he handũ ũigua ũcio watũhora pipeline he mĩgũnda ĩkoragwo thĩinĩ wa pipeline na nĩ wakĩonio hĩndĩ ĩngĩ na bypass ĩgĩakwo andũ aingĩ matharĩrio nyũmba ciao mũno tondũ matiekĩte due diligence mathiĩ makĩgũra mĩgũnda magĩaka mĩgũnda ya igũrũ wa bypass na mĩkora nĩ mĩũgĩ mũno nĩ menya mũndũ ũcio nĩ mũgũre na nĩ mũrĩhe agakwenderia na akora rĩu kũra andũ aingĩ makĩtha mafurati manene barabara-inĩ to matiĩkĩte due diligence nĩkĩo tugaga atĩ involve a surveyor or a lawyer ambe gũthiĩ mathaa matũ na technology ya Google Map tũrathiĩ nginya Google Map na GIS tuka map mũgũnda ũcio harĩa ũkĩrĩ twakuonia in particular mũgũnda wĩ handũ hana either kana wĩ rũĩ hau nĩ rũĩ kana nĩ harĩ thitima kana nĩ harĩ barabara proposal no ũkorwo barabara ya proposal 1972 ũũ nĩ caria mabu iria cia tene iria cia proposal mabu ĩyo tondũ no ũkorwo rĩngĩ ici itirĩ update okorwo mũndũ witũ nĩ athire arĩrathiĩ kũ blame thirikari
no no tegete due diligence yake na muda wake yes haya ndenda gucoka jaje ko thome ciri tumito ha tondu cire ni nyingi muno riparian ni thimagwo atia riparian ni currently turatiganya mwitagwo 30 meters kuma gatagati ruwe kana mwisho wa ruwe gatagatĩ othima 30 meters kuma ruwe gatagati no ni kwa kirigana ruwe rwa muthemba gani ndungigithii ni ruwe rwa gatara uri we haraka bete na ni karuwe mugura ku ni ke 30 meters at least ni uki consider uget riri ni tuguthima 20 feet no mukwenderia ogo ni hau ya kwenderia ri abati guthima 30 meters off the riparian whichever ruwe size ya ruwe na hore atire ni kuriga no compare nginya la river na river no so ni na gatara. Another question, how ndwendagirio arongererio ago no wagura kia ruwiri uhego nginya riparian no riparian iyo ri ni uka ready andu akiri athi wote moka ukini mai macio u no wae waka handu hau ningi ne mari ndikuhe approval cia waka riparian ndirathi waka nyumba ni moka ku approve na marora kana hihi how many meters wathengera kumaherwo haya kiuria kingi ni ugathi ugeka search search ri iraiga kia ni 0.5 0.05 or 0.5 0.5 yo ni hivi no title yandikitwo 0.45 yo ni hivi hau hathiaga atia sari baiga kia ground wajira thiege search title ria ndanegerwo ri yandikitwo 0.5 0.05 ni hivi no kiria etagwatia search ri yandikwo 0.045 no mwaka otoroigua kwira ira tatu thini wa bibilia ona horo wa mirane maida makomane tatu ground ni fati ko agree na kiria kende kitota itu-ini the same time mafuire athika ni fati ko ni agree na kiria gi thini ma taitu-ini undu uyu kona taitu yandikitwo 0.05 icoka ni search yume 0.045 tondu green card ya jugire niyo tari yo thakame ya mundu thakame ya taituri ni ekofagio wathika sachi makofagia thini wanya mwitagwo green card uria green card gitiko na green card gicabu ri taito ya safiro thini wa green card marodie green card mai sabata itu ugu no mazi konsia agree no akorio hena kaira nyamu itagwo typing error ngethie ne correcto koru hau no correcto ne correcto todo no mai go ikiri agree ground green card and map they must agree koguo kiria search na taito iria iho agree na kiria gikure ni cigire gutwarana ya agree na map ko agree koguo cigikoro itegutwarana na wagire kwamba kuga hambe hathondekwo utari rari ho na tena hena kaundu kihoga kiriho na no ko ni typing error which is obvious okay haya ndenda ujuririe survey atiriri good morning Njoroge ndagaithika good morning mundu agikate ndu wigie muhaka agikorwo ria muhaka-ine nake ni ahandire miti ta mikorofia hakuire muhaka-ine na wageria kumwira eheria karega thanks god bless you disputes ya mihaka ni ikosi nyingi muno na ni kuri mitaratara ya igwete ya kuhota gusolve disputes ya mihaka ndothia kwira mundu thengia tondu wendu ke expert wa guthengia dispute ya mbere about ikura sifu wakwanyu sifu wako ni wamenya horo wa modo gura sifu ni mundu very important no sifu tene ni wamenya nyara yako iro ginyana mutumia ni ohirenda ni mwako moyo modo tene no sifu ni mundu very important waba watu wa dispute kwa sifu hini yao kanagetha moto wikanya mwitagwo arbitration mukiguethe mukeni muhaka wake haha mwakire mano mwita surveyor hii yakoro cost ya nyumugoshi ya cost yo ule we na uma au kana mafu na ukanya muhenya mwitagwo mutation form ongo ni cia kure ni cap 300 cia kure mwena ici cietagwo cia freehold ni ko handa measurement ya mundu ucio wathimitwo ugu surveyor no ita surveyor waku na wiketa na okay surveyor wake muko surveyor como mutino tare no ta surveyor ni othina ogo mwere kihoto giaku muthimiro ungethie waku na surveyor mathi mari ona ungethie kwa roko tu ima roko tugethia high court ona ungethie supreme ungethie supreme court uria surveyor igire niguo niguo wa surveyor igire ri niguo ungeohio ukiuge koguo ya escalate ri ni mugethie register dispute kwa registrar moke na this surveyor wa kwanyu makendita maini mwaka ucio oni kuri masurveyor ma thirikari ya acio ni moka finality ya kumenya haria muhaka wakiri ai ko mutune kiwa surveyor yake kawaida muge akuiguana kana mukiutho ginya kutonda yoke ekiro ke hinya we tondu njui muteti wi mutongoria na wi surveyor ri niki gitumaga haria muhaka-ini niho mundu arenda kuhanda thara uria mwega thumu uria mwega niho arenda guitana kuria kuire thangari niki mwaka tariho everything kuma teneri
me raitu kumata ya Africans ri guka aitu makwire na ruo ruingi muno na makwire manyitete tiri na ria mahora ne athongo ri makwire makinyita tiri makiwa makiba kuruma tiri ndukateithie mundu ndikiona migura hiko ne barna nditimana no tondu guka aitu matiemenya ati migura ino ntugatituheo wiathi rumaru ma muthungu nikiona hiko ciothe ona ngone brother yaku ona go wakete hano igua na gathina kana promekani kani nyugwa teka muhaka ni andu kwenda kwihama na kwenda kuhama andu aria angi tau wonaga wathi dispute ya 0.05 of a meter nyamu gathi hakuya andu makaro makoragana kana mukani pesa nyingi ginya gukira ona muigana wa kanyamu kau ure kaigana ri wathi ginya high court wa pesa nyingi miaka 20 oria mwiko mwe mundu juga kiwete integrity mundu mwega ugati ne kau nyamu gorenda in fact dispute ya mite mo yo dispute ndikinyete ona muti njigua mugiko yataraga na miti mite mo ndikinyete twaigire tudenge nyamu itagwo fiti the world has become metric torofuto igwa ayita futi emwe uya si yete flori mogima na futi na futi emwe na athuri cia tene mari very strict ona mathaa maya athuri atothia uthimia mbura atene ri matireka ya futi emwe no mari ha thina no ko mundu akire gugu no ati tigana handu ni hega twikate ask him oni mundu gwito Njoroge ask him how to go when a green card misses in the registry atugathie kodo ukerwa ati ni kwaga green card ucio horo ni wikwo tondu ni survey ni kwetu na ndingi muno ma miss green card green card nyambe njuge wa mbere tondu ni uthio akora surveyors makire horo ni andu aria angi wekiro green card yako no wateire uti mundu na green card ikorwo under the custody of a registrar ni green card ungethie igawo ku mafaini ma registrar koguo kore ma eka faini cia ori most likely tondu ithu twatonya mwetagwo mutation kwira nyamu iria ni form iria icoragwo muraga ya mugunda ri henya mwetagwo mutation form ate mwana wa mutate no wetinagia no atiga gukorwo wi kipaso kimwe no watika to ogo mana number 20 ri no wagayanio waika number 22 that ugwaganio green card ri hatene kure ni thie gakua hakarutwo green card igejeru iria cikumathaitwo igejeru in the course of maybe filing ni thia kaigwa rigi raised human rigi mateire green card iyo kana yake hau thima kwa atia watro thia registry ni ucaria green card iyo kamega I have a case that I'm also doing ya ucaria green card iyo rete ya mutumia hora uretirwo wakanyanjira sorry ni ndo kukigo uguo and we are in the process of doing so na ni tedious work torero wa thie Kenya mwetagwo report kwa borithi otoleo te agefadi ohe abstract usoga ni gyothi he marwa registrar otoginya athi house isoga ni geso ko register isoga ni ethie ko Kenya Gazette ikare meri yeri ya Gazette onu usoga ni gwathi kuria wakiwa ni ya Gazette ni yakiaga ukayo green card yake he handu itaranyita ndathi gwika search ri green card yaga ri jagirie gucoka borithi riu green card igethie okay ni kuaga ni kuhithwo ni hari njira igiri tuciwa atiri utiyame kora ya kuhitha itoro mikora ikiri na kanitha-ini kuda gutoko thomanga na ugeithirie reverend wanyu etagwo mucere reverend Githeshi mwana wake mucere ndia kweithia by the way aratu watch mucere mata waku ni njakugeithie muthuri ucio ni pastor mwafaondo ya pastor wakwa ni chama wa kanitha wake KG kuria ndia maundu maita meri no ko rege green card yo ne kehithirwo kuna andu mena interest kana green card yo thiini wa custody ya registrar na order ya thirikari tondu iko ngone na case register na wate hitha card yo ndeka kuiyo akuigire in her safety boxes no githio abe ori mbere ya uthiko gazeti na fatu wa mi apro wa mi agari thio wone register in person umre green card ni akone raga areka na hiye thini wa casto to legethika ni gwa atire mudo cio ri na cira na card icio twetigesti ae kuiyo kugo to ciga handu hake ni no nyende green card cia ko deci ni toro de atigetika yore nigi mutumia ko ni no aciye na dia kana ukijari kana my brother kana mundu akiyari no request registrar aside gie kuria kwa failo asige thini wa custody yake aikana shagu by the what is the safest way kuiga title ni how giga title so girona title tari mundu agire kuiga title no ni kuri no sige fegi ni kuri uriga fegi go fegi ku na wakimenya ati ni wasiga fegi safety ya fegi na tironi wakuwa no getware na kwa wa save ya ukwihoka
ongo ndukora wiga muciĩ gwaku no ũrehe nĩ njigatĩtwo cia andũ nyingĩ mũno mĩaka na mĩaka ciku ũguo ngaciga thĩinĩ wa CV-inĩ yakwa no citũre kwa wakiri ũkwĩhoka na ũgĩtige marũa atĩ watwarire ũgĩtika wĩru waku atĩ taitũ yatio kwang'ania no ĩno thiaga in case ĩkorwo nĩ waiguire he mũndũ ũngĩmĩiya akũherithie no ũgĩtware handũ ũkwĩra nĩ safe no ũkĩre andũ aku tondũ no ũgĩthiĩ ũkĩrigwo nĩ ngari makorwo marigio taitũ yagĩthire kũ ũkĩmera taitũ ciakwa yarigire kwang'ania cigwa cabe ya kĩgathĩ wakĩo nywe kana ci wakiri fulani you'll be safe. Haya mundu gitwo mire no man ko ni kuria subuki ya munada aranjira gugeithia muno na ni arathikiriria ndereti ino mire no man ngirikana ugethire muheshimiwa wa Muratha atiriri hena andu me family imwe ni andu mugwanja hena iritu na anake matigirwo mugunda wa eka 3 mugunda cio eka 3 ikurukite nginya kianda kuria kenda guti kindu gikuraga anake marenda waturagwo broti maheo na guku faraini no iritu maraiga atiriri mugunda ikurukio kamunyururua nginya kianda ungimatara meke atia wa mbere Matrimonial Act 2013 yari tihoro wa atumia kweho migunda tutiagia na andu twamera uguo anake matiraga kumaheno nugo marenda kumahena kuria kenda no iritu makaiga atiriri mundu ikuruke na gake kianda kanyururua nginya rui ni wega wika planning ni kuigwa mugunda wetagwo yanyu metagwo reconnaissance mbere ya tura mugunda ri tukanya metagwo reconnaissance gathi ground ngamba ngarwa ground retari nitwa muthimi wa barabara bagothie akamenya barabara kagera handu haha uguo ni ukumetwo ma advice ito ni kuri tunyamo tumwe tucurukite nginya tumetaka munyururua gwitu kau munyoria kau ri gatije ho nginya kioro ifatu kona barabara ya futhi ateri ni no ukira kamunyururu kau uguo of economic planning value ni fatio maikarie thi umere let us plan like this no maiguithie to okay professional ko maiguithie ruga ni mugunda wa eka 3 kogwo ni mwario gacoka waikuruka na kianda aire tu bayari no makamenya ati no mafatio ko makihiga kundu kungi na anake matikahika makeo handu haria hakiagiri no matetwo ni ngirwo itari mwana mutumia mwana kayetu na mwana kahiri ni undu mwe ono ngo hime ukiga kia kimwe iguru mari othe no the macoka mathi magane kia kigi ona no babe matrone broti hakianda haha rugongo macoke harekenda ru mundu maikurukia kamunyuru na mako me joint makiye kikia itu no to wagatu ko to joint na yitu makome included na hara kianda ri mundu ikuruke kamunyuru gake haya kiuria kingi gwikira caution njigwa mundu nigaga atiriri ni mugunda ureke ndwikire caution niki ikira gwatia na no eherio te kumenya no caution thotha kio caution mundu ate hendu rathi na mbere na no kore wakiri umwira mugunda ucio wako tawe mutumia akorire ira ofisi yako aja muthene athumbura muno no kwendia ndi migunda advice to gwika ndamura yuri ati thina thie kwa dio akwarekire marwa kinyambe gutinia hanini mugunda na indagura mutumia no ndakwa atiriri matho maria mekenya riu ri boy child handu hayu muno ini to mathaa maya ni wakiguye na nginya ndikora kwa jise maundu ma marriage to ndatho metono ucio muno no mutumia enlight ni menya wana githe ugithii kwa board mathaa maya subdivision no mwaka wale Kenya mwito sponsor consent taiga atia ati mutumia no mwaka nake etekire kuhea mugunda uguraga ya mugunda she is equal partner ogone no kugura na doi ona runa ukura ni okite ha gicoke hau ikira caution mutumia ri ni undu okorwo hihi right cia cina ciake ri ni ratuka in fridge hihi mutumia hihi mutumia tu waku no uko yukite ni kuigwa magito mundu wanja no mwana ore ociaritwo kundu kou ri right yake na kihoto giake kithini wa mutumia ucio mutumia no yakumuhe mugunda no mwana ucio no muhe mugo na thuri thiko ici no igwa mathi makiwa ehe ni agothia kana mundu ngena hau uguo ambie kwa mugunda kendakia mutumia ni ari right yake uthio kuhiga mugunda ucio wahingo wekirwo caution ya gweta hota kana restriction icio ri ndori hingo ukadirwo naguo nginya magetana moke maikare on the table magena consensus either makio mwana ciana ici cia kuithano ri abo bare ya kwendia tutie mundu ni waku ri abo magaire ikemwe kogwo mugunda no nginya mutumia amenya ni urendia nikio why to use sponsor consent no ndiro ni undu mwe getheji na kwenda kwa atumia a Kenya mutumia wothe tari gito kibari kia muthuri wake ni arahitia tondu muthuri no athiage na women for hire wathi bodi ni othio kwa mutumia wabe otiendo ari gito ati mutumia akwa ugu no othie na wate muda mutumia marigiti osoga ni gyothie bodi no ocarie mutumia for hire na muthie bodi ni ukika uri mutumia akwa na ni aregire kwandika ritwa riako na ye kwandika ritwa ya muthuri wake caution yagire guthii thiko cigana no tiganu wa caution na caveat niki caveat ndira no horo wa thirikari to thikani ko ikirite nyamu citagwo super highway ongo ni igete hau gwe ni to caveat ongo ni thitimege to ni thirikari ongo ni ma compensate ro
barabara yo ri thika ni kira kavitio na guthagia kavitio ni survey athi arute kiria portion ya thikari ya kiritwa ya barabara na mafu credits na taitu credits ngo imayeka imweri na barabara ya ritwo nitwika ri tigwe nitwika caution iyo nao hihi ni wakiruthia kandika kana register no thimu yandike nyamu yo mihuri hau na ni metagwo magicira macia maiguga niguo caution ye thiraga watura yake moneta mbeca cigana gocia it depends to no naguo ugekiria thutina yako na thuti yako igima no iba kanya na ndio thomire miaka 5 family no itikiro goro survey fee koro we sigi githatu ogacunjo gacunje mage mari mataitu beacon to hana beacon certificate kuligana ko eko mugo kiri military to tikuru no to include nya mwetago ginya transport fee oguo ni rariga moro matiganite haya good morning Amwamboi, my question is my husband aliuza shamba kama nimefunga iko na caution kutakuaje aliuza shamba kama amefunga de muda ni wakwa taito ni yakwa no mutumia ni ekirite caution no mundu ni etikira kugura rugucu muguri ba mugoda ni na thina tondu kyo nguri atiri before you buy a property no mwaka wa bethi ke search utigo ngithie kuhike mutumia no rikana hikite kundu kungi kana no wa mutumia no wa muthuri ungi ndendo hena namba yakwa thimu no bakamwira utambite kuhena namba ya thimu ri share certificate nayo hathiaga atia icio maita mega cikoro ciana ta company ta Hostepod Limited ira gode chairman wayo iyo no to prepare share certificate ita thigari ta tambura to they are within the company share certificate ndio nayo loan iyo ndungana loan to ni ta company yaku na company ya mureti woria Kamau agikona company yake itago Hostepod Limited agatina ngituchere akana namba ABCD na gacie namba na agakuhe share certificate iyo ni to kogo iyo ndungithika search nayo to ndiri ingia thini wa system ya thirikari explain to me this andu matie hectares wega tumacokerere hectares ujirire hectare imwe na niyo 1 ha ni eka igiri na nuthu eka imwe ri ni 0.4 hectares haya 0.08 hectares ni eka igiri haya uya rori atiriri 1.977 hectares ni ta eka cigana 977 hectares. No, almost 5 acres. Almost 5 acres. No, you got 2 hectares. Not 5 acres. Almost 5 acres. 5 acres, yeah. Haya, I would like to know the conversion of acre to hectares. Nito amutari. Because no muhe namba ciakwa. Yes. Ya reke consultation. Na office. Haya, geithiria thafi. Kana thoro fair. Kana thoro fair. Kone very corrupt. Donirio mugunda wakwa we nini kuri uria uri taito na mita 70 jike atia njoroge he namba yake twaranirie please hega tukore nake na thimu mita 70 ni nyingi muno ni nyingi yo ndiwecio ni that's an example ndiwecio ni na ohoro ucio taito yako yandikitwo 0.269 hectares na shanga ino ni 0 kana kanya mukani ni iguru ti 40 tigini 40 by 8 0.269 yo nene nei 0.2 hectares ni nuthuika haya na kena kaithiuro farafara yagirie gukoro ya futi cigana mukirutana kwanyu mugunda ti wa farafara tu thirikari farafara yetu tutani cia public land ciko 9 meters kwa kundu kwina succession taru tu my brothers iri mwagire togire kurutirwo farafara yake farafara yo the minimum 9 meters fiti thate regardless iyo ni wikitwo thini wa watho kama wena kiuria kamwira njuritie kiuria aya abiathikiria kingi what if one of the neighbors along the road has encroached on the road by 3.5 feet making it not passable by vehicle yo gwiciria muingi ni fatio okay county government ri ni mathia kura ni kochitwo mafati mathi kwa county government moke mathimia farafara wari wa farafara ucio aikoro ni mai krochete me kirwe x ama kemaro magotheria oyo kogo to amura wa 1.977 hectares ne tomura ne taika ya that's about 5 acres no nginyo thio kuo wajira ni thia ground togoria ira ni atatu tole ground kana atwana to deed na mafukani ya twana thank you muno Kamau ndenda urie kiuria tondu kwina ni ndiramenya nae uhoro wa ngundu ni uwui na ni gukoretwo na andu makenderio maundu indo ta riera kaigiriera tambabe muri giaku benyita ici thank you Savia ne gaithe karuci etagwo kigathi yes atiriri ni mwa hakana na mundu tucoke are ha muhaka ni buroti
nerenda gwaka ihiga na nĩ ndĩrenda gwaka ihiga tũgũtigana atĩ harĩa mũhaka-inĩ nĩngũcokeria kĩu o rĩngĩ no nĩ kuga tugire atĩrĩrĩ bacon ya betigwo separate no ũthiĩ na iji ithatũ kana iji inya ũtige mũhaka-inĩ na kĩo gĩtaguo no tũkona ningĩ hati kĩhoto gũtiga kanyamũ kanini kĩa hau thĩinĩ na no harĩrwo nyoka hendaga consensus okorwo nĩ back to back mũgĩake back to back kana okorwo nĩ mũkũ agree mũkona ciĩ na sharing ya rũgiri rũu mũkĩ neighbors why should we fight mũndũ no ahũthĩre rũgiri rwaku gwaka nyũmba yake aca in fact wathora iho nĩ atĩ nĩ ũbatiĩ ũtige ta 50-20 ũyaka nyũmba tondũ na nyũmba ndica cia nyũmba rĩ ndica icio cihingũkaga kwene na nyamũ citagwo ngataci ti gwĩthiĩ kwene ũguo nĩ harĩ provision ya architect agũcorera nyũmba akamenya how far you should be off from the wall. Koguo na njĩra ngũrĩra kwenye andũ agĩweka beacon to beacon. Ndũbatiĩ gwĩka beacon to beacon. Acha. Ibatiĩ ndĩ county government igĩte wake 30%. 30% ya kĩu yako. Haya ingĩũka njĩkĩre ihiga kana we ũke kĩgathĩ wĩkĩre ihiga na ni mwena ũngĩ njĩkĩre ngũkũ. Hũthĩre ihiga rĩu rĩaku. Ndĩgwĩciria ti njega. Kana njige ng'ombe mwena wakwa ndũĩ nĩ gwakwa rĩu mwena njega toro na wonaga na grisi cia rĩu tigai mahandũ mahiga nona na references cia kaiyabari nona nĩ gakũraga gathia kainko kwa neighbor nĩ ũbatiĩ ũtige ga path ya beyo mwena one tondũ ĩthiĩ kwa neighbor kũhingũrithia atĩ nĩ thaũcehe rũgiri rũu ũbatiĩ ũtige path mwena waku atĩ rũgiri rũu wa reference na watie handũ rĩkĩhota walk ũkĩrũhũraga tondũ gũceha kwene kwa neighbor that is true. Haya kĩũria kĩa mũico rĩngĩ kĩndĩrorio nĩ mũndũ gĩtwo Mũigai wa Njoroge he Mũigai wa Njoroge mũini he Mũigai wa Njoroge captain retired Mojeshi na nĩ wakũria Gathanja Julia please ask bwana Kigathi na thank you muno captain can a surveyor subdivide land through instructions from an unregistered owner na gĩkorwo rĩ can such a surveyor be sued? Let me tell you one thing. Na hau andũ nĩho marathi makarehe maũndũ matiganĩte take ndarĩrie mũgĩkũyũ na gĩkũyũ nĩgetha maitũ anyite kĩroria atĩa gũtirĩ hingo mũndũ Njoroge ũngĩthiĩ ũgeithie mũgũnda wakwa niĩ mwenyewe nĩkĩo tugire atĩrĩ mũndũ agĩamba gũkũra mũgũnda kana gũya mũgũnda rĩ surveyor abatiĩ wĩta title deed ũmĩtio ũmĩrigĩre haha uge we nĩwĩtagwo Kĩgathĩ wa Kĩonyo mũrana waku ndũrĩ hingo ũngĩthiĩ kuoya neighbor mũgũnda ũtarĩ waku kana gwathana how ũgwathana mũndũ ũtarĩ waku atĩ ũgayana ti waku koguo no ũthitangwo ũngĩthiĩ kũgaya mũgũnda ũtahetwo rũtha nĩ mwene no ũbatiĩ ũkũhe hinya ta ũguo njũkĩtwo nĩ kwa Inooro na nyimũ njĩtirĩ ndinetwo nĩ andũ angĩ media ingĩ ũguo ndiũka njuge atĩ ndetwo nĩ media ingĩ ndoka gũndũ gũrĩkũ registered owner no ũbatiĩ kũheana watho na nĩ acainaga nginya kũrĩa guothe twa gũcainagwo atĩ nĩeka atĩa nĩ aheanie watho mũgũnda watũrwo ũguo okorwo gwatũrwo 6 portions icunjĩ ithatũ rĩ nĩ abatiĩ acaine kĩ Savera athie kama make makwira na mwiro wake ature maita 10 tigwe kwirira itaru kama ugagikorwa atiriri ni araigwa mugunda wake ni encroach tire no agwite ukio murugire muhaka yes ucio niguo wira itu turutaga agigwa ni bacon ciake ndacitikia ri ni ekujita ndi murugire muhaka onogo ucio gidari kiriho no tuga kana ngandare ndo ucio ngi onogo no akegwa na githigithigi ni amba gwitwo akaheo benefit of doubt wabe yoka hendi murari fulani ri tugathima mwa angiao kana uthi na mbe na guthima no ndugikira bacons ogo no ni igirite gwake nginya mwambiru guthii process muthiru gitwo Kĩonywe he namba yaku ya thimu tondu reke ngure ciuri iria ci haha nĩ nyingĩ mũno na makiria ni ndire ciragiria na ndona mathina maria manene na nĩngũkwĩra in a nutshell ni uhoro wa mihaka uhoro wa kũiywo uhoro wa green card kwaga uhoro wa atumia aria akũrũ gũtunywo mĩgũnda uhoro wa andũ aria angĩ mũndũ kwenda kũhahama muhaka wene macio nĩmo mathina marĩa ndona na succession cases tũrĩa rĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno nĩngũgwĩta rĩngĩ no ritũ maingĩ mũno tũkĩaria gũtuke na namba yako ya thimũ thikĩrĩria kahora toya namba toya karamu tondu ngwĩtinde kĩũrio 07 namba yako ya survey ya Kĩgathĩ wa Kĩonywe kuma kwa Gĩkũyũ are wa Bar House na Hostep Hold Limited ni 0723 309 556 0723 309 556 ria muico tondu no ngurio 0723 no njona Gĩkũyũ asa ningĩ na Gĩthũngũ nĩ mekũnyita 0723 309 556 asante kana 0742 777 344 one hodo thank you muno hau niho tugutiria tabarĩte ya muthenya wa muthi mwiroreri tukwaragia uhoro wa migunda no muthi tuma na thorofea no mwete thafi no mwete surveyor na ni twanyita uhoro wa mugunda he mundu urati ndakiuria mugunda urutagwo atia hectare ugathie eka
hectare imwe ungiona yandikitwo 1 hectare ni eka 2 na nuthu. Ungenda kumenya eithi ni 0.045 nginya 0.5 hau uguo. Iyo ni eithi. Ndahitia. 0.05. Yes. No mwaka wekire 0 hara gataga. Nginya ongereraga 0 mbere. After gaturumo ni hena 0. Na ngeithi nyingi muno itathiete. Ngeithi mutumia kweta Hortensia Wanjiku. Yes. Na Mushendu. Na ngeithi family ya Hoste Paul Limit. Ma thiro ya kura Gikuyu. Asante. Na ndothe ya Gikuyu kura ndakeva ya giti. Thank you muno. Ngai murathime. Asante. Asante. Na ugeithike muno Gavana Mushendu ita Gavana Mushendu geithika muno na ningenaga muno ni uheaga maundu maingi muno magutuma na ni hote gwiciria. Hau ni tugutire tabaraitu muthenya wa muthi tukwaragiria uhoro cio wa mutaratara wa mugunda na kumenya maundu megi uhoro wa migunda na ngwihoka ni wathoma maundu maingi tawo njira wa githijini ni ngucokerera mohoro maitu maithare tha ithatu. Thank you. Ona ndore wa makia ri ni na nderito tutikinyetie hectare. Aikoni kaigire na turi othe.